Hello, hi. Ngakihoka ni wokira fucia kidogo, tiga kundora uguo randora fucia nigetha tukorwo tukiaraniria na tugacokia ngatho ni kirekarigire gukorwo tukirunga igiri na kurunga igiri tukoragwo tugiteithaniria na nigetha tukorwo tugiteithiriria mundu ucio ungi wina thina muno ngoragwo ngikurehera mugeni ugukorwo agikuhe etagwo ati hope kana gukorwo na hinya na mwihoko wa gukorwo ukicemania na muturire waku na nie ngwiraga muthenya atiriri ndukana rume muthenya waku tiga kwaragiria maundu maria matari mairathimo ati biacara ino yakwo ihana kugia ugwanga umuthi ona gutiri ni gwathukire ona gutikoragwo na customer thiku ici we no we maingataga makoragwo mokite ukaroga o mundu e hakui guka akahituka gathi kwa neighbor mokoragwo mokite ukeruma mbeca ciaku ikoragwo ciukite ugacingata na ciugo ciaku tondu ni twaheirwo hinya wa kurathima na kuruma angikorwo ni urenda kwiruma ri ndugakiugage ni andu na ndukauge ni thirikari na ndukauge ni economy uga ni undu waku we rathimaga muthenya waku ukawihuria na ugima thayo ugikeno na maundu mangi maingi muthe thiini wa Kurung'a Igiri twina Joan Wangui wa founder wa Athena Rehabilitation Center tugukorwo tukimenya niki gietumire ambiririe no mbere ndaya ri maundu maria maigukorwo tukiaririria ni riri kuri andu makoragwo ungimenya ati ni wanyua njohi na wi hakui gutuika alcoholic kana wi hakui gutuika mundu agire gukorwo ugithie thiini wa rehabilitation kana njira iri ogereire ri wahota gukorwo ni ugutuika mundu wina thina wa njohi ungikinya atia na ni atia mundu aiguaga tondu hindi yo andu marakinya hau makoragwo meyonete ta mari ma champion makona ni uria mari sawa ni undu wa pressure ni undu wa andu aingi thiritu unyui wa njohi no ungimenya atiriri haria werekeire hena danger kana uthiete kuingira rui muno ri na andu aria makoragwo magithie thiini wa rehabilitation center ri andu acio makoragwo na rehabilitation centers makoragwo makigirira mathina mariku dawa nacio ni iri kuihuthagirwo niki gitumaga andu amwe magathii na magacoka tondu nitwakuiguire kuri rehabilitation imwe ikoragwo cie cia mikora mundu muturagia arwari kuumia kana miaka mutiramahe dawa iria ciagirire mukamahenereria nigetha rucio magacoka na ndiraugire mundu uria wothe wikaga uguo Ngai no akamuona mundu wothe uria ga mbeca cia muthini ciana ciake no igathina mundu wothe woyaga migunda ya IDP ciana ciake kana we no agatuika IDP na guthina ti guthira mbeca no uthine ukorwo na mirimu itahonaga mbeca icio ciothe cithirire ku ndaruma mundu wothe uria ga mbeca cia thini no mbere ndaya ri nigetha Joan ndagagicirie ngoro ngiruma ri Joan ndimuhujia ura wa rucinde mwega muno kwanyu ni kwega umire mwena uriku nyumire mwena wa Thika Thika ni kwega muno Thika ni kurite muno na njira nene nima ndirageririe uguo ndirona broti ona cio citiagituikire ciina goro kuu ni gwatuikire tauni no we muturaga marigo-ini nima ni muonire matawa twemberere niguo Joan ndukigeithanie kamera na mbe mwemere ritwa riaku na niki wikaga okay wi mwega mwiroreri wa Kameme TV muthenya wa muthi maritwa makwa ni Joan Wangui na ni founder wa Athena Rehabilitation Center tukoragwo Thika na kioneki gitu ni gutangirikira rucio na nietha rutikore no menje kumenya atiriri Joan ni mwana wao Joan ni mwana wa mutumia gatha witagwo Margaret Waithira na ni ndamugethia rucini rwo muthi ndamenya ni aranyona waciarirwo ku ndaciarirwo Thika njarirwo na ngurire Thika niki wedi waku wa kwambiriria rehabilitation center waumire ku wedi wakwa waumire ndarikia mathomo ngigithoma na ndacoka na mucii ngirora na ngiona andu aria othe tukurite nao aingi ni morire njohi-ini and especially town iyo ya Thika kwina thina muingi muno na mbeu nini inyuaga muno tugikura ni hari handu hetagwo jobless corner na ngirora ngiona ni undu wa jobless corner iyo ri andu aingi muno morire tondu hau niho mambiriire kunywa njohi maria nini na andu acio ti andu mangihota gwiteithia muturire-ini koguo tukiona riciria ni wega to give back guteithia community twambiririe muci wa rehabilitation Thika handu andu mangiteithika wow twambiririe na thina tondu thina wambagiririo kindu kiambagiririo ni undu wa solution ya thina mundu agikambiriria gutuika ena thina wa kunywa njohi ri ungimenya ati riu ino ti njohi ya kawaida uyu ni murimu ni gukoragwo maybe to meige miena iri tauni kuri njohi ya mundu mugima na njohi ya mwana koguo mundu mugima ni tukona kindu gitagwo functional alcoholic ucio ni mundu wina thina wa njohi no ungimurora
ahana ta mundu ngiria wothe koguo ni areka maundu make ni arathie wira ni arehumba wega no ena thina wa njohi koguo ni murwaru ni kuri the other alcoholic mwana riu mwana wita muciari ni ukurora mitugo na sana kindu kiria gikoragwo ki alarming ni kuona mwana mitugo yake ya cukuru ni acenjia na andu aria araceraga nao na nginyoga mukora ni ara appreciate culture ya ta Bob Marley ya andu aria maranywa koguo iyo ni maita meri mundu mugima na mwana no nyende twambiriria mundu mugima no atiriri kuri na andu makoragwo office-ini atheru andu mena thuti andu mena thina wa kunywa njohi tondu aya nio macoka magagikingira mitaro-ini mundu uyu wina mundu amenyaga atia tondu riu mundu akionaga atiriri ndina mbeca ciakwa gutiri mundu ndiragia ndiraumira ngathie nganywa njohi mundu angimenya atia ena thina mundu tocio tondu maita maingi ni areka uria afatire society-ini oguo wega ta guthie wira maita maingi ni hakorwo na denial koguo andu aria mamuthiururukiirie ta family aciari mutumia kana muthuri acio nio mahotaga gu pick that hena thina ta mitugo yake onekana ni araruta wira na ni areka uria agiriire ri ni ukota kuona mundu uyu kwina mitugo ecenjetie ringi ni araima wira agathia karara kirafu no ni kuhota gukira na acoke wira kana mundu uyu ni arehe bara na ndararuaga mundu uyu slowly ni ambiriria gutwara mbeca kundu gutarakuria na muno ona heo mucara wothe ugathirira njohi-ini na riu ri mundu tocio ri agirire gukorwo agikirwa atia step ya mbere ya kumwira tondu andu acio matierikaga na kwambiriria kumwira ena thina onaga wewe ni wewe na thina mundu ucio wagirire kumu approach atia nigetha umuonie ena thina ndukamuonie tari kumuruma tari kumukuha tari kumuonia ni tuhu wega kindu kega muno ta thina munene wa alcoholic disease unlike mathina ta ma cancer kana gukirwara murimo uria ungi wothe mundu ni iguagirwo tha na koguo kahota gutangikirwo no maita maingi mundu uranywa njohi ri oguo wega ri ni guthitukanio na kuonekana ta atari na bata koguo ndu wa mbere ni kumwenda na ku appreciate mundu uyu ni murwaru na kiria ndirendwo ni kumuonia ati ni arabatara athia athondekwo no ti ni undu ni ahititie kana ni mundu muru ni etha ateithike na mundu wothe ateithike uguo kumwenda muno na kumuringiriria etikire guthie rehabilitation ukumwambiriria nima ukumwambiriria na ciugo ta iriku kumwambiriria na ciugo ta kumuonia no ti riria anyuite emuriu koguo ni gutaima mundu uyu riria soba ta oni umwe koguo riria soba kumuikaria thi na kumuonia na nginya kumuhe example tondu mundu tutingikiaga example ya andu manyuite njohi na mundu akona uria mathiete koguo ungiariria mundu no mungimwariria soba na ni na wendo ndangiaga guthikiriria ta ni aramenya ni umwendete na ni kumuteithia urenda kumuteithia koguo nake wa mwariria ti muthenya wa mbere netikire ndukanoge etha rehabilitation center ici ciiko thio nawe counseling ni etho wirwo mundu uyu aragerio na njira iriku na ndugakue ngoro na finally aingi ni metikiraga guka mundu ucio riria wambiriria kumwariria ri na ni etikira ri ni kuri no nginya aoke tuge ndagikinyite hau kiwango kiu gia gukorwo ni arerigwo ni ndaremenya no nginya oke rehabilitation center ka kuri mbeca ndawa mumuheaga akainukaga no nginya kome kuringana na andu aingi na uria tuonete ni murimu munene koguo ku assume will power theory maita maingi you will fail na nikiona mundu ni atiga thiku igiri ni acokerera tondu nduri equipped na kumenya triggers ya alcoholism ni iriku koguo ningi kuhe ndawa umuthi ri unyue ri utana understand gitumi gia kiria uranyua uria uguciurira ukunyua thiku igiri ucoke koguo ni wega tao ni murimu tutingira mundu wa cancer tukuhe tao ni murimu o treat uko kuri mutumia turari nake ahaira ari na athuri makiria ma 50 amoire kuma mitaro-ini na njohi akimaiga thiini wa mucii wake thaici mena mieri 7 ni mathomithitio kothi ngurani no kuringana nake ndahuthirite ndawa ona imwe na ni magarurukite andu acio maigira macoka kwao ri chances cia gucoka njohi-ini ni iriku kana ni maundu mariku meguthie na mbere chances ya
wega wa rehabilitation ni tondu rehabilitation ndikao mundu ucio umwe wina njohi tao ni murimu wa society kogo mundu uyo ka guthondekwo ri eguthondekwo we na family kuria aracoka kogo ikago rehabilitation yake na environment area ri kogo already tao muthondeketwo mwinyothe ri ni mukumenya mundu uyo oka ri tukumuhandu atia ni etha ndagacoke mutego-ini uria wa njohi kogo ni mungiona akiura ni ukumwira no ri waiko athondekwo enyi kana acoka it is most likely it is very high relapse ni gucokerera njohi iria kogo to treat agi the whole environment and family. Ngoria tiriri what is the connection ya professors madagitari genius ya gukorwo nio makorwo na thina wa njohi ni riku tondu andu aria maguire cukuru aria ndoro aingi ao ndona mutheka uratheka aingi ao ndona mena thina ni connection ya andu aria ogi na gutuika mena thina wa njohi niki ndiuka ni connection scientifically proven no ni gukionekanaga tandu acio me mawira maria me high pressure magwaga njohi-ini na gitumi kimwe kia mundu kutengerera njohi ni tuwi ni pressure ya society koguo iko wira waku ni urakuhe pressure nyingi utari no menyo ni gwiciria njohi ni one way ya kurira na tao ni urakiruta wira ni ku afford kunywa yes so maybe the connection all right riu ri rehabilitation center mundu riria etikira riu ni uga difference ya mundu gwitikira guthi rehabilitation center ri na gufoswo ri difference niki ni tuona head difference nene muno tao mundu witikireire kuhona gwake success rate ikoragwo inene muno andu ni marehagwo kia hinya ta ringi mundu atekwigua na agekora rehabilitation na ringi agaikara na ndari na wendo ucio tondu njohi ni murimu wa meciria utangiendera muno gucenjia wahota guthondekwo na ucokerere mitugo iria ko mundu wa kwiyendera chances ikoragwo cinene ati ni eguka na ateithiririo tondu ena will koguo riu oka kuri ithui no guteithiririo toka athena no kumuteithiriria tumuonie njira ino niyo kugera ni etha uhote kurira njohi na ni ugucoka ukorwo mundu mwega challenges iria mugeragira tandu rehabilitation center ni iriku challenges ni nyingi tandu rehabilitation ti cheap ni kindu ni goro wacoka warora andu aria maigirite njohi-ini aingi makoragwo andu methina-ini already koguo service iria mura provide ri matingihota kumi afford koguo ni challenge number 1 ni urenda guteithia andu but already kumateithia ni hinya tondu mbeca matire nacio koguo challenge nene ya rehabilitation ni mbeca cia mundu ukio mu rehabilitate na coke ahote gucoka kurio mbeca iria nyingi ihuthukagira dawa iria aranyua kana niki tonda wa theri tondu rehabilitation ikuaga andu aingi ni kuaga madagitari ma meciria ni kuaga nurses andu aya ni mara need exercise na nutrition koguo the whole package ni thondeke mundu uyu ri ni yoaga mbeca nyingi ni etha acokererie ade muthenya wa mundu wa muthenya wanyu ukoragwo hana te okay muthenya witu wa mbere wareho ni gukingira system ini koguo wina assessment ukarorwo ukonekana na waku ukinyite ha mundu aingira ni athambagio ni etha mwiri wa biorute thakame yo nyingi muno na ningi waingira riu program ini ri ni gukoragwo na counseling ni gukoragwo na activities ni gukoragwo na kwaraniria na peer na your peers na ni gukoragwo na exercise na uhoro wa nginya kuvizitwo ni andu angi manyuite ndawa magakugwa makamariria koguo the whole day ikoragwo to keep these people busy na ni etha meciria mao macokererie gukorwo me andu active turathi na mbere na kwaraniria na Joan Wangui na niwe founder Athena Rehabilitation Center na turathi na mbere na kwaraniria na uhoro wa njohi muno kishiko kia Mount Kenya region thina uria munene muno ni wa andu gukorwo makiritha thina wa kunyui wa njohi tukona ciana cia citu igikua ati mundu angienda kuroga andu makui no ukire gicigo-ini gia gatakati nigetha tondu andu ni mendete njohi muno ni njoi o mundu either kwanyu kwina mundu kwina mwana wanyu kwina mwana waku kwina muciari waku ena thina ucio wa njohi na ni njoi no ukorwo kienda kuria Wangui kiuria giothe twahingura raini cia kiuria tafadhali agiko nduri na kiuria kia njohi na dawa cia kulevya weterere baadaye tafadhali Joy yes good morning morning to you and guessing kohana atia niko guko gwituruiro we ni wonire we nie koragwo gutiro ritonaga
ngodi muno ndi maitho Nĩ gũtũthimĩra? nĩ kũmũthimĩra Atirĩ na thĩna. rĩu rĩ Ehe. ngĩithiria mũtarani ũcio na nĩangenia nĩ kũmuona Tagwo Wangui. Wangui Yes. ndĩna mũtumia wa gũkũ Ruiru wĩna mwanake wake akoretwo agĩthumbũra kwa ihinda inene Ehe. na nĩtũthiĩte nginya kũrĩa gwĩtagwo Wangunyu. Ehe. Rĩu ngwendaga kũmũria atĩrĩrĩ ĩyo ya rehabilitation center we nĩ gũkorwo akoretwo akinyua njohi and he was very bright. Ehe. Rĩu rĩ tũngĩmũteithia atĩa no onerwo chance rĩu kũu kwao kana mĩtaratara ya kũingĩrio kũu kwao rĩ gũthiaga atĩ tondũ mũtumia ũcio nĩngeretie kũmũteithia ũrĩa ingĩhota Nĩguo. but tũrakinyanĩra tondũ makũingĩra September matinaingĩra rĩu tũrĩ October rĩu tũrĩ November. Nĩguo. Nĩ mũtumia ũcio akoretwo ona hakuhĩ arware stress. Nĩguo nĩegũtwĩra. Kana please tamwĩra ũrĩa gũtũteithia kana no atũhe namba cia thimũ kana kwao kũingĩra gwatĩa. Nĩegũtwĩra. Thank you mũno wangĩcina twĩ hamwe. Thank you. Thank you. Reke tuenge. Hello. Wangeci. Wanyambura. Ũcio ndo Wanyambura na ũrĩa hathika. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Connection ya thĩka no nyui wa njohi ĩkoragwo ndũ. Gũkũ thĩka ũnyui wa njohi anga wĩ igũrũ mũno. Nĩguo ngũmũragia atĩrĩrĩ. Gũkũ thĩka akoragwo ha tondũ ndaigua akoragwo gũkũ thĩka. Tondũ he andũ me hau igana ona ingĩenda aranĩrie nao. Njamba njũĩ ciana hau haitũ mũciĩ. Ingĩenda citeithie maũndũ matiganĩte tondũ nĩcingĩrĩrĩirio nyui wa njohi na rĩu mageragia rĩngĩ gũtiga mũndũ akaremwo. Nĩguo. Nĩ atĩ nĩ hathĩka rĩu nĩ hakoragwo. Kana thĩka mũthenya ũmwe ĩhingwo thaa thita cia ũtukũ irigicĩrio othe manyitwo matwarwo kũu. Matwarwo kũu othe magĩthondekerwo kũu arĩmi. Thank you mũno ndugu nĩegũtwĩra. Tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Hello. Weru. Awakati karaoke? Yes. Mutiyo yako badala fulano badala. Kabisa. Ndio wakati hicho hicho kwa jawabu. Akati kaya kutuchanga alikira watu hao ndo tukirega ngali. Kijapo kijele hao kwa mundo mtu. Tokebokijira ategera tokebeja kalada kitu bawo yokaba. Nĩegũtwĩra kũrĩa makoragwo thĩka. Thank you. Andũ metware mũndũ oe to nginya mũndũ akuo na rori etwarwo mũndũ etware na magũrũ aigua wĩna gathĩna itiguo Joan. Rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria difference nĩ kũrĩkia tũrarĩkia difference ya mũndũ wa ndawa cia kũrebia rĩ na njohi ũrigitani rĩ ĩkoragwo ĩrĩkũ? Difference nene ya mũndũ wa ndawa na njohi nĩ atĩ mũndũ wa ndawa nĩ kũrĩ ndawa ciheanagwo ta icio kũragia no njohi gũtirĩ. Njohi nĩ gũthambio. Gacohi kahũraga gacohi. Aca. Njohi nĩ ũthambio thakame there ũcoke ũteithio kwaga kũnyua. Ndawa cia kũrebia nĩ cirĩ ndawa cia gũteithia. Njohi nĩ ũthambio ĩkĩrwo baibũ ĩthire. Haya. Tukĩrĩkĩrĩria nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mũndũ ũngĩenda ũteithio wa mũkoragwo ha nĩ mũrĩ Facebook page mũngĩoneka atĩa? Tukoragwo Thika Town handũ hetagwo Gatito Junction Haburi. Koguo we are like ndũgũthiĩ mũno 300 meters kuma hau. Na ningĩ andũ aingĩ nĩ mahũraga namba cia thimũ twĩna gĩbaũ hau rĩngĩ no matũkinyĩre na namba cia thimũ. Ndumahe nĩgetha mateithĩke. Namba citũ cia thimũ nĩ 0742 122 764. Rĩu no nyende kũmenya atĩrĩrĩ wauga atacokera harĩa rĩ? Gatito Junction Thika Gatito Junction handũ hetagwo Kwamburi. Yes, rĩrĩa ũkũingĩra hanini hau Athena Rehabilitation Center. Nĩguo. Yes. Na rĩu rĩ kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ Joan? Kĩroto gĩakwa tũkĩambĩrĩria yarĩ tũteithie andũ aya matangĩhota na nĩ magũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi. Koguo nĩkĩo marĩhi maitũ tũtikoragwo twĩkĩrĩte atĩ nĩgetha twĩteithie nĩ mateithĩke. Tũkoragwo tũkĩrĩhia thĩ biũ o irio na kũu kũngĩ tũkaheana. Tũgĩtĩkia atĩ Ngai twanyitanĩra nake nĩ tũkũhota gũteithia andũ aya na ithuĩ tũteithĩke. Koguo nĩ gũteithia andũ acio na especially arĩa matarehota mũno. Marĩhi ma mũndũ tondũ kũrĩ mũndũ wĩ mũciĩ ararigwo kwĩna mwana wao kwĩna brother yake kwĩna mwana wake marĩhi marĩnjagira kuma mbeca cigana? Marĩhi ma rehabilitation no ũrĩa ngwĩrire it is
average ya 90 igana 70 iyo ni meri igana mweri umwe no ithu turarihia 30. Yes nigetha tuhote nigetha muhote kumaritain na niki gitumaga kuri micii miuru na ndiraugire mamundu wothe wikaga uguo no akariha mbere ya Ngai ataumite muhuro uyu wa riu muciari akarehe mwana akaheo dawa iria itariku kana akamahe dawa nuthu githimi nigetha acokere mundu angimenya ati atiriri mundu angirumirira ati urigiti nigetha amenye atiriri mwana uyu arathondekwo uria kwagiriire tondu kuri andu maturaga kuruta biashara nima andu a biashara neingi na ngwiciria ndungiota kumenya tondu mundu wa kukuhenia ni gukuhenia nima koguo ni kugeria kuria watwara mwana waku onayo ugathiaga o maingi nietha tondu mwana akiagira ukarumirira testimonies number 1 no gathie kuona mwana waku tondu I'm sure mwana utarathondekwo na ni ukuona ndari na change. Yes niki gitumaga mundu tondu ti othe makihonaga ona marumirirwo uria kwagiriire ni macoka niki gitumaga mundu acokererio nyuini wa njohi alcohol relapse koragwo iguru tondu ona wathondekwo nduthondekagwo gacoka kaima hau uthondekagwo gacoka muci na kuria muci nikuo kwina triggers kwina arata kuri ona stress iria ciarikuo koguo ngia kunyitirirwo wega ni family na society ri ugucokerera maundu maria ungithondekagwo ringi ugatwarwo ka island utari wona na gutari na thina no ugithondekeke na wagire no tondu mundu athondekagwo gacoka kuria gwi kwanyu ungia kunyitirirwo nikio mundu acokagirira mitugo iria umenyerete ketwa thimu ingimwe na nigetha tukorwo tugithie na mbere. Hello ni kwega muno kuhana atia Kagwema Kikoru wa Geshire ndakera muno ni program yo muratindika niguo ona gutuika tikiriona kiria tondu mutumia wakwa komete thibitari ndari arahona Kagwema ni Kagwema mutarani ni uria uka ku akomete thibitari ku mutumia waku Nairobi Hospital ICU ni ekuhona Ngai wa muoyo ni ekumuiguira tha hoera iye nigetha mu akiukire nitukwaraniria thutha-ini uyu uhoro wigi uguo ndereti ya umuthi ukuga yagirie gwika atia kuga atiriri program yo murathi na ni mbere muno horo wa guteithiria ria njohi niguo na nditamutara ngithi ati family ina bata muno kugiriria uhoro wa nyui wa njohi niguo support system kana uteithio ria munyui wa njohi uyo ni te njohi heagwo mucie kuendio wendo kwa guthutukanio kwaririo wega ni ateithikaga muno niguo tatumia muno ni mekwenda bamenyerere athuri na muthuri anywa njohi mwende kindu twitaga UPR unconditional positive regard utegutindo kimwira maritwa maingi na wamwenda uguo ni ukumugarura tondu kwenda mundu ti nikugaruraga mundu niguo oria Jesu atwendirie agitugarura niguo riu nake no tuhote kugarura andu aitu aria manyuite na mageka na makerigwo na wendo mutheri niguo wake twagirwo ni kurora ihubo cia andu kuria tukiumite tondu njohi nayo ni ithiaga na family uria kuri niguo uria tuitwo no kwanyua tawe munyui kinyua mukundi maritwa ta macio guo Thank you Kagwema muno no era iwanje cino kigeithie ndugu na acio giothe na acio giothe nigumageithia tindia thayo thank you haya wendo niguo ni uhonagia nema actually hatari wendo ni hinya mundu ucio ahone tondu already ni emenete koguo ngia kumuonia wendo ri ni athira na tuwe thimu ingi tondu andu no marahura nigetha morie ciuria. Hello tugithie na mbere atiriri kurigana na maundu maria kana system yanyu ya ni hindi maundu maya maragukire na andu marakikorwo makimenya no mahingure rehabilitation center tondu ngwiciria tene kwari na mitaratara mingi muno na mirumu no ni maundu mariko mungienda muhuthirio ni thirikari ta andu aria mena nyumba icio cia ku rehabilitate tuge ni mateithĩtie tondu uguo iga mitaratara ya kuhingura ati toguo yari tene koguo honge ta ciana kada na honge iria ingĩ ciĩkuo nĩ cigeretie no still hena gap ya mwanya nĩ magĩrĩirwo
kuruta information nyingi makiria nigetha andu makuuku ati number 1 kwina rehabilitation centers number 1 njohi ni murimu koguo naguo ni wagirirwo gwikirirwo ta mirimu ino ingi ta uria kurari na cancer awareness week thirikari na nitwenda gucokeria thirikari ya governor Waititu ngatho ta county ya Kiambu ni tongoretie na kuhurana na anyui wa njohi koguo no guthi na mbere tukiaranagiria na tukiaragia tutikariganirwo niguo reke tukorwo tukioya thimu ingi na nigetha tukorwo tukirikiriria. Hello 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 hi hi kiuria giaku ni kiriko ciko na kayore kuhana atia kala no thayo muingi riu ni ndi my brother na ni munyui muno okirathiite njohi-ini niguo na riu akinyite handu rimwe aranyitwa kaundu tari aikara statue tari kogeta ugathitima riu nguragia kana ni kindu he undu giko rigi thiini wake wi muthukanu kana na kunohoe na mucio tucandire twire tondu nani ni njui mundu hana uguo Thank you kutithia thayo aikara kaundu tari kagaikara ahuru agacoka nomo thank you ni tugucokerio thaa ici thank you Adesi thank you Johnny we Johnny karati na kuhana atia karati na guku umuthi gutie na burai umuthi ne gutheragu ni kwega uguo no mara magito ni gukora gataguta igucemanio na andu ni ya mwathani ndwita kwina maguti Kenya niguo ukwenda kuria wa Johnny atia gweta kukwira atiriri wabeki madam ucio ni arutaira mwega muno niguo tondu njohi ni kindu kimwe kiu muno tondu nani rira ndari muno ndanyuaga njohi muno wanyuaga muno na ngitukia maundu makwa maingi muno no akaigua ni ndaigua riu gwenda ukiuga atiriri ni andu ni mehoke mwathani watigire atia ni ndatigire atiriri ndoigire henda wadanyire itagwo willing power wendo wa ngoro kabisa na ngicoka ngikanitha-ini ngihonoka ndarikia kuhonoka na tondu ndanyire njohi muno uria kwiragwo ati mundu atigage kahora gutiro ta kiu utire awanda thakame ya Jesu ya kuingira ri macio mothe ni mathira na uguo ni gukira aria manyuaga njohi othe mahonoke moke he mwathani na ni mathambio na thakame ya Jesu no wega muno thank you muno thank you very much andu acio manyuaga njohi muhonoke no aigua Johnny athambirio na thakame ya Jesu ti hindi ciothe muturage mwimbiririki hahanga kiki we yo Adesi yo akario kikoero atia ni kwega muno mabatha ona kuo munyuaga mnazi ni tunyuaga mnazi go ndio kwenga ni kuingira ngeragia kana kuingira mara ingira mugatimia ti tutinagia no Ngai ni mwega Ngai ni mwega na ni ngwendete Yoreria mutarani okiwitu ni gika ni ageithika ni wageithio ni ageithika tuna mwana kama my sister na ko kena dino ucio wa kiria wa ndibenya tukanagia njohi bangi uguo na mira twamutwara twarite Mathare tukamutwara station ingi na gukukina kumwe na ari muru lakini eragwo ni aimbora riu tungiteithika atia ni egutwira Jane karo hau ni tukwirwo no gaire ndungu we love you ndungu ni ara etoro ni okira ni ekwirwo thank you tidia thayo na mwathani amugitire thank you niki gitumaga andu macokerere njohi tocio tondu ni arauga ni athiete kundu kuingi o toria tukugite town ni environment na ni murimu wa addiction riu tocio agirire gucenjerio environment rimwe ni ku have gucenjia environment aikorwo athiete mwe ya mbere ya keri ndiraruta wira ri
no muhaka ucenjie system yo tondu acoka no he guthii na mbere koguo ni acenjie environment na ona ringi andu aria menake ona ringi matikirwo counseling enough ya kumenya haria maratuma acokerere Ndiuka hena reke tukorwo tugithoma ndumiriri igiri kana ithatu cia andu aria marathii na mbere na kwaranĩria na ithuĩ na twathii na mbere na kwaranĩria na Joan Wangui na ni wa founder wa Athena Rehabilitation Center Kiambu Thika Town wa mothe ni ma alcoholism is a disease ni murimu ma ni murimu moru muno mundu gwitwo Maina wa Njeri akiuga Ngai ni arathimagia atumia ni mararuta wira mwega a flyover Magumu Nyandarua County tuko tiunda cio ni andu agwitu kuria Nyandarua na mundu gwitwo Sarah Wanjiru Murang'a Town watching njohi no mundu atigire ni kwendera ona ngirigiririo ndagitiga andu mathambio na thakame ya Jesu riu ri kahinda ka mundu guikara rehabilitation center ni kaigana atia mundu ri roka rehabilitation maingi akoragwo murwaru to the extent that tugaga mieri 3 ni miega nietha korwo mwiri wa riganirwo na nginya meciria mariganirwo na nginya mitugo ariganirwo no uriekaga muthenya tocio kugaga okiraga akanywa agathia rorete kwamba kunywa haya by the way tacokeri ucio niki gitumaga magaganyare magugumare maringike kindu kiria gikoragwo njohi ni ithano na ni poisonous mwiri kogwe kwingira mwiri na ni ku affect thakame ni ku affect system ni ku affect organs kogwo icio ciothe nicio cigutuma wone mundu a behave kogwo hindi yo aha na gatari gathitima ni organs cikoragwo cigifail ni na meciria firing risk kana ugwati woguo niki ugwati woguo ni tondu ithano ino ni poisonous ni rathi ga affect mwiri na kogwo wa aikorwo kinyete to the extent that mwiri ndurahota gu function normally riu the next place ni when wa drown in your own alcohol na no ugi collapse kana uki lose conscious ni ugukua aikorwo it is gone to that extent ya go poison hidio agia ni gathitima ri organs ikoragwo ite gu function stira function ira ciagiriirwo tondu ithano okira riu ni ekonid kuongerera kangi tondu mwiri ni dependent na alcohol kogwo mwiri uramwira ni turanid kiria tutumiraga niguo tuhote gu function ni ta ngari etari na maguta good riu egwika atia tocio ni guthii thibitari haraka nietha uguo twiga ambiririe hari ha process ya guthambio na nigetha ambiririe gutreatwo atana gifail miena yothe treatment ya thuri na atumia no undu umwe ni undu umwe ni cihanaine percentage iria mwamukagira nene ni ya thuri kana ya atumia very interesting tukiambiriria ndacio magi gukorwo ni ya thuri no so far nyonete marathie nusu kwa nusu atumia yes makoragwo half and half mukimariria atumia mamwiraga niki gitumaga manywe atumia ingi mambiririe ni peer pressure ya shukuru kogwo gwiciria rika riria riukaga magikura yari more fashionable kogwo ni matwika ta thuri na atumia no manywe ona riu we are liberated kogwo gwiciria time yao na macukuru na university yari kindu fashionable gwika magikora ni maingira fiu ni ariko makoragwo na ihenya kuhona maita maingi atumia ni makoragwo more willing to ringi nuona mundu ena ciana na motivation ya tini arenda gucoka arore ciana ciake kogwo nuonaga atumia ni matwika more cooperative amena bit stubborn mundu angirega kuhona fiu mumwikaga atia tutionete mundu regete kuhona fiu kiria tuonete ni mundu aka resist muno no eventually agetikira the worst case wanasemania nayo ni iriku the worst case danasemania nayo ni mundu warwarite fiu na ndenda guthondekwo kogwo mundu uyu athondekirwo ahingiirwo cell ta ya njera yes ni gukoragwo nacio tondu ungiamurekereirie ni kura na gutwika very unruly kogwo ni karire ta almost 6 weeks ahingiritwo cell area na kwaririo rio ku thiini na kuheo irio rio ku nigetha akinye handu atenie gwitikira gutukana na andu aya angi but eventually nietikirire nake daishire form 4 class 8 na mararikirie form 4 ni mekurikia acio the makoragwo makiigwa tari freedom mahotana batiendaga kwirwo maturaga irabu-ini muciari agirire kwariria mwana ucio akimwira atia
Muciari agirirwo number 1 ni gukorwo aware, not too busy. Ukorwo we very aware o uguo watariria that ihinda riri ni risk ya ciana, koguo ni urore andu aria aracera nao, ni urore mwana uyu ndagakorwo idle, tondu idleness no gwe guthie gwetha gwika maundu macio, na ni umuhe ona wendo still. Koguo ona ukimutaraga umuhe ona wendo, umuonie njira iria ĩ njega, reke ona mathio na eko ni migunda kurima kana marute wira uria ungi wa nyumba niguo ati gukorwo ya indo. Kiugo kia mwisho ni kiriku winakio ungikorwo kira mundu Joan kamera namba 1 kuri muciari utete mwihoko, kuri mundu utete mwihoko ndari na mundu wa kumutwara rehabilitation center, mundu wothe ukwite ngoro thaici ni undu wa maundu mege mainie njohi, either mundu wao ni aranyua njohi kana we ni aranyua njohi. Kamera namba 1. Okay. Kirengenda kwira mwiroreri muthenya wa muthi twi haha ni etho menye kwina hope na kwina kihonia, tiguo mwisho ati mundu wanyu ni aranyua njohi kana we mwenyewe ni uranyua njohi. Etho teithio, take the first step wethe teithio, na wina ma ni ukuteithiririo na ni ugucokerera muturire waku mwega na uhote guteithia andu anyu na witeithie. Karibu Athena Rehabilitation Center, tugwetereire na ni tukwendete and we are here for you. Thank you muno Joan Wangui ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithuĩ na ni undu wa gukorwo ukiuhigia andu maundu megie njohi na ndawa cia kurevia, na ni tugukwihoka ati Ngai wa muoyo ni guthii na mbere na kumuhotanira na ni gukorwo akituma mugarure miturire ya andu ingi maratuite ngoro. Ngai wa muoyo kurathime, tukwaraniria o rigi. Thank you muno mwirori wa Kameme TV ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na Joan Wangui, na nditu akakorwo tukiaria o kahora maundu megie unyui na wa njohi, na kwina mwihoko ati we onawe no hoto gukorwo ukihonia mundu cio wanyu kana no ukorwo ukihona onawe wina thina. Ndugathie haraya, ni turacokereria.